Mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩguo mũtongoria wa bũrũri atangathire mĩhang'o ya gũthũrima mĩikarĩre ya aruti othe a wĩra thirikari na bamĩrĩ ciao itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mũico wa aruti aya a wĩra gũcokia maratathi ma kuonania kĩhumo gĩa ũtonga wao mbere ya mĩhang'o ya ũthuthuria kwambĩrĩria. Mĩhang'o ĩno ya ũthuthuria ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Gũteithĩrĩria ndeto-inĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩkuruhanĩtie arũgamĩrĩri kuma wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ, wabici ya mũnene wa watho gatagatĩ kangĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa aruti a wĩra thirikari megũkorwo makĩrorerwo nĩ hamwe na wabici ya thirikari ĩrĩa marutagĩra wĩra, mũcara wao, mĩaka ĩrĩa marutĩte wĩra, ihumo ingĩ cia mbeca ciao, ndũmĩrĩri ciĩgiĩ akaunti ciao cia bengi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Atongoria matiganĩte rĩu nĩ morĩtio honge iria cigũkorwo igĩtongoria mĩhang'o ĩno metheme kũmĩhũthĩra ta itharaita rĩa kũhoyohia ona kwagagia aruti a wĩra thirikari. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, atongoria maugĩte aingĩ ao makoretwo magĩikara na hahũ kuona matiũĩ macũngĩrĩrio mũthũrimi ũyũ. Wandayi augĩte tũrahoya arĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno matikae kwagagia aruti a wĩra thirikari no metĩkĩre kũrũmĩrĩra watho ona kĩhoto. Gũkoretwo na ndeto atĩ gũkinyĩria rĩu kũrĩ andũ marĩkĩtie kũhithũkĩrwo na kũrĩa makoretwo magĩtarĩria marĩa magereire moko-inĩ ma honge ici nĩ ma kũmakania. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri atangathire nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mĩhang'o ĩno ya ũthũrimi gũkoretwo na ndereti hiũ ya kana kũrĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri ya gũtongoria mĩhang'o ĩno kana mĩario ya mũtongoria wa bũrũri yarĩ o mĩario ya kũhoreria Kenya thutha wa ciĩko cia ungumania iria ikoretwo kuo. Kĩũria gĩa kana kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya mĩhang'o ĩno ĩgĩe na umithio gĩkona nja rĩrĩa makinya ma kĩwatho magakinyũkĩrio ũrĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ũthuthuria ũyũ wambĩrĩria.